Nĩũndũ wa gũkorwo ngĩaranĩria na eroreri a Kameme arĩ mũico wa mwaka. Nĩ kũrĩ mĩrimũ na nĩ kũrĩ thĩna. Mĩrimũ mũno nĩ rĩrĩa mũndũ agĩa na ta rĩrĩa ũngĩingĩrwo na tĩri no tuge wĩna mũrimũ, kana rĩngĩ rĩrĩa andũ methũaga maitho no tuge nĩ mũrimũ, no gwĩ thĩna rĩngĩ mũndũ agakorwo ndarona, akaga kuona na rĩngĩ akarĩo nĩ mũtwe, rĩu ũcio nĩ thĩna wa maitho. Wanakorwo wikarĩte na andũ ukaigua mũndũ auga niĩ ndĩ short sighted, kana wamwĩra nĩkĩ akuonererie kĩndũ akorwo niĩ ndingĩkinyia maitho hau, na wangĩ ũkona marona haraya. Hihi motiganu ma maũndũ maya makoragwo mekina maũndũ ta macio marehagwo nĩkĩ? Mũno makĩria andũ arĩa matonaga haraihu nĩo metagwo short sighted. Ta ciana ciĩ cukuru itingĩthoma bodi-inĩ, na guo rĩrĩa mũndũ agĩa na mĩaka kwambĩrĩria mĩaka 40 ndahotaga kuona uthia gĩkĩra cindano, ĩyo nĩ wrong sight. Rĩu ndangĩona uthia gĩkĩra cindano, ndangĩthoma tũnamba tũnini, rĩu ĩyo nĩ wrong sight. No mwana ũrĩa ũtathomaga board, ĩyo nĩyo ĩtagwo short sightedness. Na ũndũ ũyũ ũrehagwo nĩkĩ? Thĩinĩ wa hakiri citũ nĩ tũkoragwo na sense ithano. Sense ĩmwe ĩkoragwo ĩrĩ yo ya kuona. Rĩu sense ĩyo nĩ thĩinĩ wa tombo wa mũndũ, harĩa mbica yonagĩrwo retina-inĩ, harĩa image cionekanagĩra. Image ciarega gũkinya hau, mũndũ agakorwo ndangĩona. Na nĩkĩo ngũkuĩte gĩthimi gĩkĩ, ĩno ĩtagwo eye chart. No ũrehareha hau mbere hanini nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩona hau. Rĩu ĩno nĩ eye chart, tondũ rĩu rĩrĩ haha nĩho image ĩrĩ, na light travels in a straight line. Rĩu rĩrĩa image yoka haha ritho-inĩ, yarega gũkinya haha ndangĩona. Rĩu ona kĩrĩa kĩ body-inĩ gĩaga gũkinya haha ndekuona. Ĩyo nĩyo short sight. Na rĩu ĩyo thĩna wa maitho nĩguo mũndũ ambaga agathimwo akarorwo kana nĩarona ndemwa ĩno. Akorwo ndarona, rĩu ũcio no mũhaka wambe gwĩciria ũrĩa ũngĩmũteithia. Na ũngĩmũthima he nyamũ ĩtagwo pinhole. Ũngĩmũthima pinhole arege kuona ĩno, kana akorwo onire ĩno na ĩno na ndongerere, ndwagĩrĩirwo kũmũthima rĩngĩ, tondũ ũcio ena mũrimũ. Na rĩu mũrimũ ũrĩa ũgũkorwo thĩinĩ wa meciria, tombo, hakiri ciake, image itirakinya ona hanini. Na rĩu ũcio nĩ thĩna na nĩ serious. No mũhaka ũmũtũme kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene ũrĩa wĩtagwo ophthalmologist. As we are optometrists kana opticians, but there is an eye surgeon ũrĩa wĩtagwo ophthalmologist, ũrĩa ũthĩnjaga maitho kana akarora thĩinĩ rĩu wa nakũrĩa hakiri-inĩ one harĩa hahĩtanĩire. Wakorwo tũtarĩria nĩ kũrĩ mathĩna ma maitho na nĩ kũrĩ mĩrimũ ya maitho. Reke tũkorwo tũkĩambĩrĩria na mĩrimũ ya maitho, tondũ nĩyo ĩkĩgũmagĩra andũ na njĩra nene mũno makĩria. No korwo tũtarĩria ĩmwe ya mĩrimũ ĩno nĩ ta ĩrĩkũ? Ta Madam Nũngari nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo wa allergy. Andũ aingĩ na ciana nyingĩ ũrĩa itũraga ciĩthũaga maitho, ethũa maitho, ethũa kĩmone gĩkĩ kĩirũ mũno andũ magĩtaga eyeball. Kĩmone gĩkĩ kĩirũ nĩkĩo ndirica ya ritho. Na rĩu ũrĩa ũcũthagĩrĩria ndirica-inĩ ũkona rĩ, kĩmone gĩkĩ kĩirũ nĩkĩo ndirica. Na rĩu rĩrĩa ethũire nĩ kĩagĩire na ngarara kana tũronda. Rĩu ũtheri ndũingĩraga wega. Nĩ tokĩrora gĩcicio kĩna gĩko, nduonaga wega. Rĩu ĩno nĩ ũndũ wa gwĩthũa, ĩyo nĩ ĩrehaga, rĩu nĩ gũkoragwo mũrimũ wa allergy. Na rĩu kĩmone kĩrĩa rĩrĩa gĩagĩa na thĩna ũcio rĩngĩ ndakahota kuona. Na nĩ kĩrehaga mũrimũ mũru kinya wa cornea, kĩrĩa nyamũ ĩtagwo keratoconus. Na nĩkĩo andũ aingĩ meragwo mekĩre gacicio karĩa gekĩragwo thĩinĩ. Koguo ũcio nĩ mũrimũ ũmwe very acute wa maitho, wa gwĩthũa, wa kũrigitha. Na nĩ kũrĩ mũrimũ ũngĩ still ũnyitaga andũ agima, andũ akũrũ, wa pressure ya maitho, nĩ wĩtagwo glaucoma. Glaucoma rĩngĩ nĩ maithori mataratherera wega, na mũno mũndũ nĩ eragwo eke massage haha. Rĩu ĩyo nayo nĩ ĩrehaga thĩna, mũrimũ ũrĩa wĩtagwo glaucoma, na ona ũcio nĩ mũrimũ mũru mũno, tondũ mũndũ agĩa glaucoma rĩngĩ ritho nĩ rĩbastaga na ndangĩona. Ũguo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo very common, ĩrĩa ĩnyitaga maitho. No ũcio ũmwe uga nĩ wa ciana gũkorwo na allergy, na wenu ĩngĩ nĩ andũ akũrũ, na ndagĩkĩgwa gĩtũhe nginyagia ũrĩa ũngĩgĩka nĩgetha thĩna ũcio ũgĩkorwo ũgĩkĩnyihanyiha. Na ikiuga no mũhaka mũndũ mũkũrũ akĩmacanjagwo. Nĩgetha maithori mahote gũtherera. No na rĩngĩ andũ aingĩ nĩ mageragia gũthĩnjwo, no ona gũthĩnjwo
no cindano ingĩragio na rũrigi ũkakora rĩu na kanyamũ haha nĩgetha hau hagĩe na mũberethi wa gũthereria maithori. Rĩu ĩyo nĩyo ĩtagwo glaucoma. Ndagĩtarĩ, kwĩ andũ manokĩra ũkaigua mũndũ auga ira ndarĩ ũũ, ndokĩra maitho makwa me matune, ndokĩra mena matongo, gaikara hanini, ritho rĩtirona wega. Hihi ndariri cia mĩrimũ ĩno ya maitho kana ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩgũmĩra andũ maita maingĩ ikoragwo arĩ irĩkũ, nĩgetha mũndũ ũgĩkĩrĩ mũciĩ agakorwo agĩkĩrora maitho make akamenya ndĩna thĩna nĩ batiĩ gũkorwo ngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ? Mũno ũngĩũkĩra ũkore ritho nĩ itune, rĩngĩ na rĩngĩ ũkamenya harĩa ũrarĩira. Harĩa ũrarĩira no ũkorwo hararĩ na rũkũngũ, na rĩngĩ andũ aingĩ ona matithambaga maitho magĩkoma. Nĩ wagĩrĩirwo ũgĩkoma ũgethamba moko, ũgacoka wethamba moko wega ũkoya maĩ ũgethamba ũthiũ, na warĩkia gwĩthamba ũgataha maĩ na rũhĩ ũkabacabĩria maitho. Tondũ ona ta rĩu mũthenya ũngĩhura haha ũgũkora wĩna rũkũngũ, na rĩu wahura rũkũngũ waigua to gwĩthũa, ũngĩthiĩ mũberethi ona ndagĩka ĩno twĩthambe twĩna gĩko moko, gĩko gĩkĩ kĩ moko, rũkũngũ rũrĩa na maithori, rĩu wakoma ũtethambĩte rũciũ no ũgokĩra maitho me matune, rĩu ũkanjia mũrimũ hau. Bacteria, ĩtagwo bacterial allergy, tondũ na mũndũ atindaga agĩita maithori, na rĩngĩ nĩ ekũigua tena tĩri kana mbutu ci maitho. Rĩu gũkoma mũndũ no mũhaka ethambage moko na agethamba ũthiũ nĩ ũndũ wa rũkũngũ rũrĩa na maithori na gĩko kĩa moko. Na rĩngĩ aiguaga mwĩthũa wĩna mũrĩo mũno agatinda akĩrigitha, rĩu rũciũ no ũgakorwo. Koguo nĩ basic hygiene, no mũhaka gwĩthamba moko, gwĩthamba maitho, gwĩthamba ũthiũ na gũcabĩria maĩ. Woya maĩ ũguo ũgatahia ũgacabĩcia ũguo. Ndariri ĩngĩ ya mathĩna maya ma maitho nĩ marĩkũ? Rĩngĩ ũngĩkorwo wĩna homa, wĩna sinus, kwa gũkorwo na flu, ona ĩyo nĩ ĩrehaga mũrimũ wa maitho. Na rĩngĩ ĩyo ĩgũka ĩnyitanĩte sinus na ngaĩ, na rĩngĩ ũngĩkora mũndũ ararĩ na homa nĩ ũgũkora still na thĩna wa maitho. He thĩna ũngĩ wa maitho kwaga maithori, dry eyes, na andũ arĩa matindaga kompiuta-inĩ, agatinda kompiuta-inĩ na ndarabucabucia, to maithori tearing gland ĩ haha, wabucabucia nĩ ũgũtũma ritho rĩ lubricate. Rĩngĩ ahota gũtinda atindire ekĩte ũguo kompiuta-inĩ, na andũ aya nyinyi matindaga na thimũ makagĩa na dry eyes, akaigua ritho rĩgĩtura mũno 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 mũno, ona ũcio rĩu no thĩna wa maitho. Wakorwo ũkĩgweta hau ha kompiuta, ndakorwo ngĩririkana kwĩ andũ mũkoragwo mũgĩikara nao thĩ, ũkaigua agũtarĩria niĩ ta mĩeri ĩigana ũna hĩtũku, ũkaigua agĩkwĩra TV ĩrĩa ndonaga nginya ĩharĩ ũguo hanene, rĩu thaa ici tangĩkuhĩrĩria ndingĩkorwo ngĩona. Nĩkĩ gĩkoragwo gĩthiĩte na mbere na andũ mangĩrigĩrĩria mũndũ ta maya atĩa? Ĩyo nayo ĩrehaga thĩna wa accommodation, na nĩkĩo tugaga ona ciana itigaikare hakuhĩ na TV-inĩ, tondũ ũguo rĩu watinda TV-inĩ nĩguo wagiria accommodation yaku yatuĩka nĩ ya haha. Rĩu ona ũngĩmwĩra athiĩ ndangĩona, tondũ gũkwĩra nĩwe wamenyeririe haha, rĩu amenyera haha akĩgĩa na accommodation ĩyo ya haha, ndangĩthiathia thutha. Na nĩkĩo tugaga ona ciana itigetĩkĩrio gũikara hakuhĩ na TV, aikarage haraihu, tondũ tuonaga na tombo, tũtionaga na maitho. Na nĩkĩo na mũndũ rĩrĩa athimagwo maitho erwo athome haha akauga ndarona na ritho rĩmwe, no rĩrĩa gũthiaga to ndanahinga rĩmwe arora na rĩrĩ rĩngĩ ndanamenya rĩrĩa rĩtonaga, tondũ rĩrĩa tugire twĩ senses ithano, sense ya kuona, image ya kinya retina, sense ya kuona nĩyo ĩtagwo optic nerve, yũragia tombo ĩkoria brain nĩkĩ gĩkĩ. Ta rĩu brain yakwa yanjũria gĩkĩ nĩ kĩrĩ, retina he mbica ĩno, brain nĩyo ĩkuga nĩ gĩkombe kana nĩ maĩ, no ti maitho. Maitho mationaga, aca, nĩ brain interpretaga. Ndakorwo ndaigua wagweta ũhoro wĩgiĩ lens, na nĩ njũĩ wanakorwo thĩinĩ wa ciikaro itiganĩte na ũgakorwo ũgĩkĩhe mũkana mũno makĩria andũ arĩa makorwo magĩkĩra lens. Lens nĩ tũcicio tũrĩa twĩkĩragwo maitho, na mũno makĩria arĩa maugaga nĩyo thaka nĩgetha maitho make makĩhenie. Indo ta icio hihi nĩkĩ gĩtũmaga ũkorwo ũkĩra andũ tigai gũkorwo mũkĩhũthĩra indo ici? Ta andũ arĩa makĩria me blood group O positive. Blood group O positive ikoragwo prone to allergies. Na rĩu rĩrĩa ekĩra, ũcoke kũgĩe na rũkũngũ
kana rũhuho na gacicio karĩa ge thĩinĩ ekwanjia o kũrigitha. Arabu gacicio kau gekĩragwo thĩinĩ na rĩngĩ mũndũ ena ndwara ndaihu na rĩngĩ mũndũ ekĩra karitho lens kau thĩinĩ ndaga gũsterilize nĩ kagĩrĩirwo gũsterilizewo. Ũngĩaga gũsterilize wega gakoragwo na bacteria ibuildĩte hau kalensi-inĩ kau. Rĩu we wekĩra ũgwĩkĩra wĩna gĩko ritho rĩkanjia o gũtunĩha. Na rĩngĩ ona andũ aingĩ nĩ manora maitho nĩ ũndũ wa gwĩkĩra lens ĩna infection. Koguo hygiene, again we go to basic hygiene. Ndwara igakorwo cinenge na ndakahĩtie arare nako. Sometimes ũngĩrara nako ona no kore. Korire ritho thĩinĩ. Rĩu hau nĩho ningĩ ũkwĩrwo thiĩ kwĩ ophthalmologist gagethwo kana ũthĩnjwo ritho tondũ wa kanyamũ wekĩrire gakĩũra ũgĩkoma nako. No korwo tũtarĩria ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ĩtiganĩte na mathĩna matiganĩte ma maitho na nĩ njũĩ o mũrimũ wĩ mũrigitĩre waguo, no reke tũkorwo tũkĩmũrĩka in general mathĩna maya ma maitho makorwo makĩrigitwo na njĩra ĩrĩkũ, na nĩ gũkoragwo na mwĩhoko wa atĩ mũndũ ũguo ta rĩu ũguo ngũkorwo ngĩgũtarĩria ũhoro wĩgiĩ mũndũ agĩkiuga nĩ ndĩronaga thaa ici ndirona haraya, mũndũ ta macio nĩ ũkorwo na mwĩhoko mũndũ ũcio akorwo agĩcokereria ũrĩa ararĩ hau gabere? Ti raithi mũno angĩkorwo to turauga nĩ ũhoro wa brain na nĩ kũrĩ detachment retina ĩngĩhera harĩa ĩkoragwo ĩyo nĩ gũtũma mũndũ ore maitho kana rĩngĩ ũngĩgĩa na accident kũgĩe na impact. Koguo ti raithi mũno mũndũ akĩrwo atĩ nĩ ndĩronaga ndĩracoka ndĩraga kuona. Arabu harĩ ũguo rĩngĩ mũndũ ona ndarĩ athimwo maitho, koguo ndangĩmenya kana nĩonaga kana ndonaga. Aca nĩ hinya kũmenya kana nĩ wonaga. No kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga rĩngĩ mũndũ age kuona na nĩ ekuonaga nĩ andũ ningĩ mena mĩaka. He nyamũ ĩtagwo njereri. Njereri no yũke no korwo nĩ watiga kuona. No njereri nĩ 80% correctable. Wathĩnjwo yarutwo nĩ ũkuona. No rĩngĩ angĩkorwo nĩ kwaga kuona namba ci haraihu, rĩngĩ no ũkorwo thĩna ũcio wambĩrĩirie haraihu. No rĩu especially kũrĩa niĩ ndutaga wĩra, Trust Opticians Limited, tũtiĩkĩraga o ũhoro wa macicio tu, nĩ twĩraga andũ irio iria mangĩrĩa cia gũteithia thĩna ũcio ũtige gũthũka. To tũrauga ti ritho, nĩ kĩndũ thĩinĩ wa optic nerve. Nĩ irio ta irĩkũ na njĩra ya naihenya? Nĩ kũrĩ ta indo ta karati, mostly we prefer juice, na pilipili hoho juice, na nĩ tukanagio na nyanya. To nyanya nĩgetha ĩtuĩke palatable. To ta pilipili hoho juice nĩ ti palatable na hanini. No wekĩra karati kana wĩkĩre tomato nĩ gũcama wega hanini. Indo icio itukanĩtio cirĩ ithatũ, karati, pilipili hoho na nyanya ũgacitukania cikĩrĩ hamwe. Kana pilipili hoho na karati. Pilipili hoho nĩ a necessary component ya improve macula. Macula nĩ thĩinĩ wa ritho harĩa mbica cionekaga ci distinct. Ta rĩu mũndũ arora ũũ akauga nĩ O handũ ha kuuga C kana akauga C nĩ O. Rĩu harĩa image ĩtheragĩra rĩ, pilipili hoho nĩ ĩripeaga macula. Ona ũmĩrĩte handũ ha gũtinda ũgĩkĩmĩthĩa. No, juice is better. Nĩ processagwo better gũkĩra. Ningĩ ũndũ wothe nĩ ũra-require discipline. Hatirĩ ga shortcut. Tũkĩrekereria harĩ mũndũ ũranjĩra ndĩmũrĩrie kĩũria ũhoro wĩgiĩ ciana iria ciũkĩraga ciĩna matongo na nĩ ciana nini, naguo ũcio thĩna ũkoragwo umanĩte nakũ? Nĩ tondũ agĩkoma ndanathambio moko. Ciana nginya nini ta rũkenge ũguo. Ndũĩ rĩngĩ ona mwana wa mũnyita we wĩna gĩko, ũrĩa andũ manyitanyitaga ciana, ũkanyita mwana we wĩna gĩko, rĩngĩ flaneli nayo ĩna gĩko, rĩngĩ hau hena rũkũngũ. Basically to observe basic hygiene. Mwana agĩkoma agathambio moko na agacũmbwo na ga cotton wool maitho nigetha ona ngĩigua mwĩthwa ĩyo no to control mũno tũngĩka basic hygiene. Thengiũ mũno makĩria ndagĩtarĩ, ndagĩkĩra mathaa maitũ nĩ makĩinĩkĩrĩra. Tũngĩenda gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno no mathaa maitũ nĩ magĩthira mwĩroreri wa Kameme TV ona gũtuĩka tũkorwo tũgĩgĩta ndagĩtarĩ oro rĩngĩ nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩcokia imwe cia ciũria cia mwĩroreri wa Kameme TV. Thengiũ mũno makĩria Dr. Sophia Gĩtaũ nĩ gũtũcerera gũkũ gwa Kameme na tũkorwo tũkĩmũrĩka ndaitũ nĩgetha tũkĩamũkĩre anja, tũkorwo tũgĩkĩrĩkĩrĩria mohoro maitũ na ndaitũ yume no nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkĩamũkĩra anja. Ndĩ mũrangĩri wa kũmwe ũtarĩ guoya nũyũ.
ajaitwo nĩ mũrango na ũkorwo akĩandĩka kuburi nĩ wagĩkĩgia njĩtagwo no ngari wa Kamau tũgĩkiuma na wagaki wa Muthoni tũcemanie thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Nĩ mũramenyithio kũhurũka kwa Honorable Dr. Charles Wanyui Kĩrubia ũrĩa wahurũkire tarĩki 23 mweri wa Dithemba arĩ gwake mũciĩ Karen. Kwao nĩ Gĩtura Village, Murang'a County, na nĩ mũthuri wa mũtigairĩ Hannah Muthoni Rubia. Nĩ ithe wa Michael na